Uyu ni mwako wa thoko ya kiiriu tauni-ini ya Ndaragwa, iria muoroto wayo wari kuhe ahuri biacara riera riega ria kwenderia indo ciao itaguthuka. No indi ona thengia wa mwako uyu kuhuthira mamirioni ma mbeca nduri wona murikia wa haria hatigarite, na riu ni miaka 10 irorete kuinikirira. Onjoria aria twaraniire nao maruiga matuire na mwihoko wa ati thoko ino ni kahingurwo muthenya umwe ni undu ona mageria guteta kuri atongoria ao thoko ino ndiriona murumbuya. Tutimenyaga hihi uria gwathire nigetha ituike ni arugama tondu riu ni makiria ma miaka 10 hau na guti undu tuteithagia ona munini tondu kuma hindi ya yakirwo kirugamira hau noguo maundu mao marugamira na Ndaragwa nawe gituika nayo ndiri undu urateithika nayo tungera uhingurwo muno na ihenya muno icokeganio arama kwanja andu ethĩ ya matari wira. Mubunge mutumia Faith Gitau augite ni kieha mamirioni ma mbeca ikiurira tuhu o riria atongoria aria mabati kuirumbuya matarecurania ciegie ndeto ino, na riu arenda thirikari ya kaunti hitikire kurikia thoko ici iria ni thoko ya Ruriundu, Murungaru hamwe na soko mpya. Project icio ciothe iria cie guku matura ma Nyandarua ingira governor Badirisha athiururuke arekie project icio, market icio ireke, ni tondu na thirikari ino nene ni raugire ni guteithiriria kuka gwaka market, no twende magiuka mambe marekie project icio ingihingurwo ri mundu riu ni akoni ta tondu ri murimi nguragia twaru twakwa ri ni kundeirie tondu ndakondi na ona kone ngonia 5 iguka ngurirwo na cuka iteithia andu. Gitau waritio hindi ya uheani wa basari kuri aruto mwena uyu wa Ndaragwa, na kuri ongereire na gucakaya makaya ma arimi aingi kuona matire makinyirwo ni bataraitha ya raithi kuma kuri thirikari. Kurugama gwa tabarira ici cia uthii wa nambere na undu umwe urakorwo githingithia ukoria wa matura, undu uria thirikari ya kaunti ya Nyandarua hamwe na thirikari nene ibati gukorwo ikirurora na njira njega. Handu-ini ya Kameme TV kuma Ndaragwa thiini wa kaunti ya Nyandarua, ni njitagwo Francis Mwangi wa wira.